Chiogo nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ mweri-inĩ wa Februari. Maya magathĩti. Gatheti ya Taifa Leo yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ na ĩna maũndũ maingĩ mũno yandĩkĩte, no maya nĩ mahe warie. Mipaka ya kikoloni ndicho kiini cha mizozo bara la Afrika. Kudorora kwa usalama ni ishara hatari nchini Kenya. Ni Raila tu anayeweza kuokoa Sifuna asifuliwe uongozi katika chama cha ODM. Rais asisitiza nia yake kuu ni kuunganisha wa Kenya. Wafugaji wavamia mbuga huku ndovu wakihamia vijijini. Viongozi wa Mombasa washinikiza Ruto kutengea eneo nyadhifa zaidi. Kaunti yashtakiwa kwa madai ya kukosa kulipa bilioni 3 za ardhi. Idadi ya watoto wanaokabiliwa na utapiamlo imeongezeka, ripoti ya dokeza. Sakaja amulikwa kuhusu fedha za kutoa mle shuleni Nairobi. Huzuni mwili wa mwanachuo ukipatikana Kirinyaga. Koti yaidhinisha notisi kuhusu malipo ya walinzi Nairobi. Mvutano mpya wazuka kuhusu mali ya Simeon Nyachai. Familia yaomboleza afisa wa polisi aliyeuawa akihudumu Haiti. Obado washtakiwa wenzake sasa kuita mashahidi 11 kuwatetea dhidi ya mauaji ya Sharon. Karata za siasa zinavyochezwa kaunti ya Meru. Mzozo wa matokota, serikali ikisema haina pesa za kulipa deni la hospitali za kibinafsi. Maswali, kampuni inayosimamia eCitizen ikilipwa bilioni 1.45. Raila njoo nikupe urais, asema Gachagua. Orosho niguo wekirĩtwo warie gatheti ĩno na agekĩrwo mbica ya Rigathi wa Gachagua na Raila Odinga, nekandĩkwo ofa ya Gachagua kwa Raila Odinga. Raila hupata takribani kura milioni 6. Sisi tuna kura milioni 6 kwa wastani. Kufikia saa 4 asubuhi siku ya kupiga kura, Rais Odinga atakuwa amepatikana. Hayo ni maneno ya Gachagua. Asema Ruto anamada Raila kwa kuwa atampa waziri mkuu, akisema wadhifa huo hauko kwenye katiba. Viongozi mbalimbali Mlima Kenya wakimuunga mkono Rigathi Gachagua. Amuomba Odinga avuke upande wake badala ya kuungana na Ruto, akiahidi kumpa urais bila jasho 2027. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio na ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard rũngano rwa page 1. Pain of Haiti. Ngathĩti nĩ ratarĩria ruo na kĩgirĩko kĩa Kenya arĩa me kũrĩa Haiti, especially family ĩmwe, tondũ mũndũ nĩ arĩkĩtie kũragwo. No Kenya nĩ ĩtũmĩte borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Aya nĩ arĩa matũmirwo nĩgetha magathiĩ mission-inĩ ya kwĩtana na ekinaĩ na ngeng'i iria ikoretwo ikĩagagia andũ bũrũri-inĩ wa Haiti. No kĩũndũ-inĩ gĩa kĩeha, mũborithi ũmwe wa Kenya nĩ oragĩirwo kũrĩa Haiti. Gĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩno yothe, na ndeto nĩ iroiga ũyũ nĩwe mũborithi wa mbere gũkuĩra thĩinĩ wa mission ĩno ya ũigi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngathĩti ya Daily Nation. 61 billion IBC polls shocker. Ati kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IBC ĩroiga ĩrenda ciringi bilioni 61 cia gũganekithia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na makoiga mbeca ici nyingĩ cibatiĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria kũigwo kando na mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kũneo mbeca ici mwaka ũyũ tũrĩ, kana mwaka ũyũ tũrathiĩ wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Koguo ci mbeca maroiga atĩ mekũneo rita rĩmwe, nĩ mbeca marĩneagwo na matĩna, na maroiga mabatiĩ gũkorwo makĩneo na matĩna matatũ. Mwaka ũyũ maretia makĩria ma ciringi bilioni 15. Nĩ kuuga angĩgĩkorwo ũndũ nĩ ũgũkinyanĩra, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩcoka gũtuĩka nĩkĩo kĩa goro mũno history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Bilioni 61 nĩcio irendekana atĩ cia gĩthurano. Ririkane gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ marĩa ngũka gũgũtarĩria. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno Ruto Raila scheme to share power. Ngathĩti ĩno President William Ruto na Raila Odinga rĩu nĩ magĩte na kĩrĩkanĩro, nĩ magĩte na ũiguanĩri, nĩ mabangĩte ũrĩa megũgĩkorwo makĩgayana mahinya ma gĩthirikari. Kũratuĩka maya nĩ maũndũ megwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩgetha mathiĩ ũguo mena ũiguano ũyũ nginya tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Na kũratuĩka marĩ na kaũndũ ga gũkorwo magĩthũrima ũrĩa kaũndũ gaka kangĩcoka gũtuĩka nĩ gegwĩkĩranĩrwo ngirimiti. Koguo to kaũndũ ka mĩario, nĩ marenda
gukorwo mena agreement nigetha ndeto ino coke gutuikana ya kinyanira mubango wao ni uria mekugayana mahinya ma githirikari umuthi mathio uguo nginya hindira magacoka riu ningi gucoka kuoya ningi thirikari o ringi thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 macio nimo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke nyambĩrĩrie na ngatheti ĩno ya The Standard. Mũborithi wa Kenya ũkoretwo mĩcini-inĩ ya kũhũrana na ngeng'i cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Haiti etagwo Samuel Kaitwai. Ũyũ nĩ akuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi wĩra-inĩ ũyũ wa wĩigi wa thayũ o bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti. Kaitwai ngatheti ĩno ĩrauga agĩire na nguraro ya kũrathwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ operation-inĩ kũndũ gwĩtagwo Sigul Savien nĩ rũgongo rwa mũciĩ mũnene wa Haiti wĩtagwo Port-au-Prince. Arathwo ngatheti ĩno ĩrauga atĩ nĩ oirwo na ndege agĩcoka kũhanyũkio thibitarĩ ĩtagwo Aspen Level 2 Hospital, no nĩ acokire gũkua akiheo urigiti muthenya wa Sunday. Ngatheti ĩno gatarĩrie koiga Kaitwai ararĩ na mĩaka 28 na nĩ kũratuĩka atĩ nĩwe mũborithi wa mbere gũkuĩra mission ĩno ĩtongoretio nĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa Haiti. Kwa mũciĩ nĩ Naserian Village Kajiado na andũ ao gũkũ no maithori mareciragia mũndũ wao wathire wĩigi wa thayũ bũrũri wa kũraya nĩ mareciragia nĩ agacoka mamuone muoyo, no rĩu matikũmuona rĩngĩ arĩ muoyo. Kaitwai atigĩte mũtumia mwĩthĩ mũno, mũtumia wa mĩaka 25 wĩtagwo Naomi Samuel. Naomi aroiga atĩ nĩ marĩtie na mũthuri wake kiumia gĩthiru, no matirĩga kwaria hĩndĩ ĩno nĩguo aracokire kũigua atĩ ona matikaria rĩngĩ tondũ mũthuri wake nĩ arĩkĩtie gũkua. Naomi ndeciragia, nĩguo aroiga atĩ ndeciragia nĩ agatigwo we mũtumia wa ndigwa ena mĩaka 25 o thutha tu wa gũikara kĩhiko-inĩ kahinda ka mĩaka 5. Mahikanirie mwaka wa 2020, mwaka wa 2021 Kaitwai nĩrĩo acokire kwĩna wĩra wa borithi agĩcoka gũthiĩ training ya mwaka mũgima. Mena twana twĩrĩ tũnini, kamwe nĩ ka mĩaka 4 kau kangĩ nĩ kana ka mwaka ũmwe na nuthu. Family nĩ ĩroiga atĩ abithaa gĩthirikari nĩ marathiĩte nginya o kwao mũciĩ na nĩo marathire kũmahe ndeto ici cia kĩeha atĩ mũndũ wao nĩ akuĩrĩire bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kenya nĩ erutĩire gũtũma abithaa 1000 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti na Kenya ĩgĩcoka gũtuo ndongoria ya mission ĩno ĩrĩa ĩiyũkĩtio rungu rwa UN. Na nĩ ũndũ ũyũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũngirie ũregani mũnene gũkũ bũrũri-inĩ o nginya andũ magĩcoka gũthiĩ magoti-inĩ. Andũ aingĩ marigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩtibatiĩ, ona Kenya yatũmire abithaa ya kwĩna order ya igoti ĩrĩa oigĩte atĩ borithi matibatiĩ gũkorwo magĩtũma ũtungata nja wa mĩhaka ya bũrũri. Jaji Chacha Mwita nĩ oigĩte watho wĩtĩkĩrĩtie o jeshi arĩ o gũtũmwo ũtungata hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũtungata kana kwĩna mission nja wa bũrũri wa Kenya, atĩ borithi mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩka o thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri ũyũ. Cira ũyũ wa gũkĩrĩra borithi gũthiĩ Haiti wambĩkĩtwo nĩ hamwe na angĩ kĩama kĩa ODM o ũndũ ũmwe na Ekuru Aukot mũtongoria wa Third Way Alliance. Ona kũrĩ ũguo maũndũ maya mothe nĩ magĩcokire gũtindĩkwo na borithi a Kenya nĩ makĩrĩ kũrĩa Haiti kũrĩa mũborithi ũyũ agĩkwĩrĩire. Kũngĩ nakuo aikaria kũndũ gwĩtagwo Tojo Yang kũrĩa mwena wa Turukana, aya nĩ matigĩtwo mena mathirĩ nĩ ũndũ wa abithaa gĩthirikari gũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na abithaa ya gĩthirikari ona mathiĩ gĩcigo gĩkĩ magacoka kuma kuo mategwĩkĩrĩra mĩhang'o ya gwetha andũ arĩa makuĩte thutha wa tharĩko njũru. Ĩno nĩ tharĩko ĩrĩa yekĩkire mũthenya wa Jumamothi. Timu yatongoretio nĩ Minister wa Interior nĩ athiĩte kũndũ gũkũ mũthenya wa Sunday na family cia andũ arĩa matarĩ maroneka nĩ iroiga atĩ nĩ ciarĩ na rĩciria na mwĩhoko atĩ mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya andũ arĩa magĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tharĩko ĩno yake yatabanĩrio atĩ mĩhang'o ĩno nĩ kwambĩkwo, no rĩu nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩho. Kwĩna family irathiĩ na mbere na kuuga itirĩirwo na andũ ao. Tharĩko ĩno yatabanirio nĩ itoi ciĩtagwo Dasenak kuma bũrũri wa Ethiopia, na nĩ kũrĩ na guoya atĩ andũ matanyihĩire 30 no gwĩkorwo nĩo makuĩte tondũ aya nĩo matarĩ maronekana. Mĩkora ĩno ngathĩti ĩno raiga ĩingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgĩcoka ĩgĩkora ategi a thamaki aya nĩ arĩa macokire gũthiĩ makĩhũrĩrĩrio marithathi me wĩra-inĩ wao wa gũtega thamaki na mahũrĩrĩrio marithathi. Mĩkora ĩno nĩ yacokire gwĩthara ĩgĩkĩra mũhaka ĩgĩcoka bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga kuma tharĩko ĩno matirĩ mona mũndũ wao, arauga nĩ cousin yake, matirĩ mamuona, matiũĩ kana nĩ akuire kana e muoyo, na towe wiki nĩ family nyingĩ iroiga kĩũndũ ta gĩkĩ magakorwo mena kĩgirĩko na kĩng'ũrĩko kĩnene nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno gũkorwo ndĩrekĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ onao nĩ marokĩrĩra na thirikari makoiga thirikari nĩ ĩregucia mũno na ndĩrarũmbũiya maũndũ maya na mĩtũkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩĩrĩ mĩingĩ nĩ ĩratuĩka ĩrĩ o maĩ-inĩ. Ririkana aya nĩ ategi a thamaki arĩa marĩ iria-inĩ rĩa Turukana, koguo mĩĩrĩ mĩingĩ nĩ kũratuĩka ĩrĩ o maĩ-inĩ. Andũ aya nĩ mareciragia hihi thirikari nĩ ĩgũtũma andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũkorwo magĩkirika maĩ-inĩ gũcaria mĩĩrĩ. Aya ti andũ mangĩkĩhota gũkorwo magĩka ũndũ ta ũcio, no maũndũ maya matirĩ marekĩka. No ũndũ ũngĩ wĩ haha nĩ ũgondereru wa rũhonge rwa intelligence rwa bũrũri wa Kenya. Nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩonia
ciorotwo muno na ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũria kĩhaha kana hihi rũhonge rwa intelligence rwa bũrũri wa Kenya nĩ rwagondereire. Andũ aingĩ marona rũhonge rwa Kenya rwa intelligence nĩ ta rwarĩ toro maũndũ maya mothe magĩkĩka, tondũ wagagu na ngucanio gatagatĩ ga ategi a thamaki ya Kenya na makoreno ya Ethiopia. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho na gaka nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Hĩndĩ ya ngucanio ici ategi atatũ a thamaki a Dasenak nĩ moragirwo na nĩ kũroneka aya nao kuma Ethiopia marokĩte kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa njũragano yatabanĩtio na hĩndĩ ĩrĩa andũ atatũ ao macokete gũtuĩka nĩ moragwo. Koguo hihi maya nĩ maũndũ mangĩarũmbũĩtio wega nĩgetha kuonekane kana no methemeke. Koguo rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi gũkũ bũrũri-inĩ NIS onaruo no rũrorotwo rũkorio kana hihi nĩ kũmenya rũtamenyire maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, arwaru no marathiĩ na mbere na mathĩna. Ngucanio gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thibitarĩ private ũndũ ũmwe na thibitarĩ cia makanitha. Ngucanio ici no iraoneka nĩ irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, gũtirĩ kũroneka anja ĩrĩa ĩngĩtũma ũtungata ũkorwo ũgĩcokereria andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Thibitarĩ ciothe private na thibitarĩ cia mamiciani kana tuge cia kanitha nĩ ciugĩte we ndũgathiĩ na kandi ya SHA tondũ matiramĩkũrana, nĩ gũkorwo ona hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmacokeria mbeca, magakiuga matikwamũkĩra na matirenda kuona kandi ĩno ĩtagwo ya SHA. No ministry muthenya wa ira nĩ ĩreraga thibitarĩ ici atĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũheana ũtungata kũrĩ arwaru, tondũ thirikari atĩ nĩ ĩrebanga ũrĩa thirĩ ũrĩa wĩho ũgũcoka gũtuĩka nĩ warĩhwo. No kiugo gĩkĩ kũbanga nĩkĩo thibitarĩ ici citarenda kũigua, tondũ hĩndĩ ciothe nĩ meragwo tutapanga, no makerwo atĩ kana makoiga hĩndĩ ĩrĩa merwo tutapanga macokaga kũmenya atĩ nĩo marabangwo, tondũ meragwo ũguo no mbeca matitũmagĩrwo. Rĩu makarega biũ, matirenda kũigua kwĩna mĩbango ĩho ĩrabangwo ya atĩ nĩ mekũrĩhwo mbeca, maroiga mbeca nĩ tũneo nĩgetha tũcokererie ũtungata. Thibitarĩ iroiga atĩ kwĩna thirĩ mũnene kuma hĩndĩ ya NHIF ũrĩa merĩtwo atĩ nĩ ũrabangwo ũrĩa ũkũrĩhwo, ona nĩ merĩtwo atĩ tũgĩthiĩ thama kuma NHIF tũthiĩ SHA atĩ mbeca ici ciothe nĩ ikũrĩhwo, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciarĩhwo. Thibitarĩ ciroiga atĩ nĩ ciĩkorete na hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mbeca nĩ thirikari, na thibitarĩ nyingĩ nĩ ũroiga ciĩna mathirĩ kũrĩa ona cio igũraga ndawa. Ririkana thibitarĩ ici ti ndawa ithondekaga, ona he kũrĩa magũraga ndawa, rĩmwe makoragwo makĩneo ndawa ici na mathirĩ mehokete atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha nĩgetha nao marĩhe mathirĩ mao. Aingĩ nĩ maroiga matihotete kũrĩha mathirĩ mau, na atĩ ona angĩ nĩ mararemwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra ta mandagĩtarĩ arĩa marakĩruta wĩra gũkũ, no mũhaka marĩhwo, matikoretwo makĩhota kũmarĩha. CEO wa SHA wĩtagwo Robert Nkasira aroiga SHA nĩ ma ĩna thirĩ wa mathibitarĩ no nĩ thirĩ wa ciringi birioni 19. Thibitarĩ ikoiga aca SHA ĩna mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 30 na mbeca imwe nĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũtungata wa NHIF. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere na kũgetha. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩmathĩire ũhotani mũnene tondũ nĩ kĩnetwo ũtongoria wa kamĩtĩ mũgwanja cia bata kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, o rĩrĩa naguo mũngano wa Kenya Kwanza. Ũririkane mũngano wa Kenya Kwanza nĩ mũngano wa ciama nyingĩ wĩna ũtongoria wa kamĩtĩ 11. Koguo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩika kĩna ũtongoria wa kamĩtĩ mũgwanja. Mbere ODM ĩrarĩ na itĩ igĩrĩ peke yake, na gũkorwo atĩ rĩu nĩ mongereire kamĩtĩ ici iria maratongoria nginyagia kamĩtĩ mũgwanja. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania wega ODM gĩkĩ nĩ kĩama kĩragetha wega thirikari-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩna hinya mwerũ. Senator wa Migori Eddie Oketch nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya barabara, ũguo Oketch akahagũra Karũngũ wa Thang'wa ũrĩa ũraikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Isa Juma Boy wa kũrĩa mwena wa Kwale akaneo ũtongoria wa kamĩtĩ ya wonjoria na iganda, nake akahagũra senator wa Kajiado wetagwo Lenkuseki. Seki aingatithĩtio atĩ no gũkorwo nĩ mũruna wa Gachagua. Mohamed Faki wa kũrĩa mwena wa Mombatha nake akoya ũtongoria wa kamĩtĩ ya mĩgũnda, ũguo nake akahagũra John Methu wa kũrĩa Nyandarua, onake Methu aingatithĩtio nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũruna wa Gachagua. Kamĩtĩ ya Agriculture ĩkaneo Wafula wa Koli nĩ senator wa kũrĩa Bungoma, ũyũ nake nĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya, nake akahagũra senator wa Kirinyaga Kamau Mũrango. Arĩa othe metanĩtio na Gachagua haha nĩo marathĩnjagwo, na kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩgĩte kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate no kĩratanywo gũkorwo gĩkĩoneka mbunge-inĩ nene. Na tũrĩ o hau, senator wa gũthukio wĩtagwo Kristo Asige nĩ ahuhĩte biringi na kũiga gwĩka ũthuthuria wa ũrĩa World Bank yaheanire ciringi birioni 156 kũrĩ bũrũri wa Kenya. No Kenya nĩ erĩtwo atĩ ĩraheo mbeca icio nĩgetha ĩtĩkĩre ahoi toro refugees, atĩ nĩgetha Kenya ĩtĩkĩrie refugees 400,000 gũtuĩka a Kenya na maheo ibandĩ. Koguo Kenya nĩ tahetwo mbeca icio ciringi birioni 156 nĩgetha ĩtĩkĩre kuoya andũ 400,000 matarĩ a gũkũ Kenya nĩgetha matuĩke a
Kenya uguo Kenya yaheirwo mbeca ici nekirwo iraheo mbeca icio yetekire kuoya andu aya 400 na macoke gutuika ni mekuheo unduire wa bururi uyu wa Kenya andu aingi ha makagia na ciuria cia kana nikio andu kuria rugongo rwa bururi merirwo maheo ibande na gucoka gutuika ati mekuheo ibande gutari kurio ciuria kwari kiundu giki kuri andu mena ciuria makoria kari unduire wa kibururi urendio mbeca president mwena wa North Eastern nyoigire ibande iheanwo kuri andu othe na akiuga ibande iheanwo gutari na ciuria na iheanwo gutari na uthurimi haha andu aingi muno magaikorwo mena muhuhu wa gwiciria gindu giki niko kirathi na mbere na muno nginya ataramu ni macokire kugia na kimako uria maundu maya magicoka gutuika ni megwikwo guo na ataramu ni moigaga giki ni kiundu kihana tari gia kuhingurira andu othe nginya aria magikorwo mekina maria kinae nita kumahingurira mirango moke bururi-ini wa Kenya no riu ni kuragia na ciuria cia kana ria nira riri he handu ri ohithanitio na mbeca ici Kenya yaheirwo na Kenya yerirwo atiraheo mbeca ici nekirwo yaheo mbeca ici no nginya nayo itikirie andu 400 matari a Kenya guka nigetha matuike ya Kenya ngombo eno yari ya dola bilioni 1.2 na yaheanitwo Kenya ni World Bank mwaka muthiru na hindi yo mbeca ici kiheanwo itiakiritwo ni ciake ciaritwo ati ni maundu ma guteithiriria thinekererio cia ihinda iri koretwo ho thiini wa maundu na mitaratara ya kibudget no gwacokete gutuika ati mbeca ici imwe ni guthie mihango-ini ya maundu ma environment no uyu senator wa guthukio aroiga ni kurorwo wega tondu ni twahirwo mbeca na tukiro twaheo mbeca icio nigetha twitikirie andu 400 matari ya Kenya macoke gutuika ati ni megutuika a Kenya tutigacoke gutuika ni unduire wa bururi turendia maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard gioka ni gukorwo ngimurika maundu toria marataririo ni ngatheti ya Daily Nation riu kamiti ya IEBC roiga ati rabatara ciringi bilioni 61 gugekiria ithurano cia mwaka wa 2027 budget ino iri iguru muno gukira budget ya mwaka wa 2022 na makiria ma ciringi bilioni 19 na ni kuga ati giki kiahota gukana korwo kiri githurano kiria kiana gia goro muno history-ini ya bururi wa Kenya ni kuga gutigakorwo na githurano kingi giakorwo kianahuthira mbeca nyingi ta githurano giki kia mwaka wa 2027 IEBC iratia mbeca ici already ya mitaratara ya ugima wa mwiri tha ici uguo maundu megi ugima wa mwiri ni kuharagana maharaganite no ririkane bado thirikari ndiri ratuma mbeca cia mathukuru thukuru ni igithiite rutha rwa rutagwo rwa mid-term no thukuru ona igiuka guthie rutha rwa mid-term mathina makoretwo me maingi mathukuru-ini arimu anene no gukorwo makoretwo magikaya ni undu wa wagi wa mbeca thirikari ndikoretwo igituma mbeca kiundu giki giothe ni kiundu kiagagitie mathomo na mitaratara iria yetagwo ya githomo gia githirikari deputy CEO wa kamiti ya IEBC yetagwo Obadia Keitani ni arari mbere ya kamiti ya bunge ya watho gutwara mateta mao ma kibeca na roiga ati mbeca ici cia githurano ibatie gukorwo ikigayanio na miaka itatu ya kibeca ya githirikari kuma riu nginyagia mwaka wa 2027 uguo mwaka uyu Keitani aroiga maneo ciringi bilioni 15 ati nigetha mahote kwambiriria wandikithia wa iki ya kura na uguri wa macini iria igakihuthika na githurano polling station ni itanyitwo gugakorwo ikiongerereka ririkana polling station ndibatie gukorwo ina andu makiria ma 700 koguo ni itanyitwo gugakorwo ikiingiha kana ikiongerereka tondu namba ya iki ya kura nayo ni itanyitwo kuongerereka koguo ceceni ciahota gukana kuri ikiongerereka kuma 46,200 mwaka wa 2022 nginyagia ceceni 54,000 kamiti ya IEBC ni roiga no irabatara macini njeru iria cietagwo KMs kana kits iria cia githurano ingi njeru 45,000 MPs hano maragire na ciuria maroria tondu macini cia 2022 ciathire kwa IEBC roiga macini icio ni nguru ni hitukitwo ni mahinda tondu ici ni macini ihuthikite makiria ma miaka 10 kana tuge miaka 10 uguo technology ni thiagite macini ni irendekana ingi njeru githurano giki atikire abatara ciringi bilioni 61 ngithie na mbere na maria me ngatheti-ini ino rucini ruru ni kugite ngucanio nene thutha wa miario ya deputy president wa Gatene Rigathi wa Gachagua ni igite kana igie gicigo kia Mount Kenya kana no gikorwo gikinyita mbaru Raila Odinga kugikinya ati Raila Odinga ni anyitanira nao gwetha gite kia president Gachagua ni aroigite ati ni ihinda rikinyite Raila ecirie kana arenda guthie gutuika mundu wa moko wa president William Ruto kana arenda gutuika president wa bururi wa Kenya na Gachagua gacoka akoiga ati Raila anyitana na aria me mwena wa mung'ethaniro agatuika president rucini rwa tene Gachagua ni aroigite ati Raila ni kuhenererio rahenererio ni president Ruto akiragwo ne kuhio gite gia prime minister na Gachagua aroiga ati ni maheni tondu gutire na gite gia prime minister na gikorwo gite gia prime minister ni giguka gite kiu gitingikinyanira a Kenya matoretio na njira ya referendum uguo giki no kiundu aranengererio oro uguo kiundu kiana kiroto na aroiga referendum thirikari no ikorwo ndirenda gwikithia tondu thirikari ni ramenya referendum te undu ngijukio ni andu a bururi wa Kenya no Gachagua ni aroiga ati korwo gite ona korwo gite giki kia prime minister kiho Raila ni kunyihio gikorwo kinyihio na kanyihio muno guthie
gwetikira guthika mundu wa moko wa President William Ruto akoiga kirugamo kia Raila ne mundu bati gukorwo we munene nene gukira gite gia Prime Minister ugo Gachagua akoiga Raila ha hena maundu meri angikorwo agika ithe henere oteti athia huruke gwake muci aritae kana arugame gite gia President tondu kiroma giake ndikimwitikiritie na akoiga Raila angiherera William Ruto andu a Mount Kenya hindi no macoke gutuika ni makamuyukia Gachagua ona ni arera Raila angiherera William Ruto ni agakorwo agituika President thainya rucini cia kiroko no miari no ya Gachagua nera akaritie Kimani wa Icung'wa nekarakaria Oscar Sudi muno na makoiga ni miario ya matuhu ni miario etare na kiene no na Richard Onyonka akoiga Raila ni abati gukorwo akioya miario ya Gachagua na uritu na atwe itua yake nereu kana eherere na riganiro ni o President tene na tene maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngatheti rucini roitana rikia mathaa ni mathina rugano rumwe tu riu Auditor General negete ate kwina ciuria ciege mubango wa irio wa county ya Nyeri witagwo Dishina county na akoria thengia wa arutwo no ucio ngiuraria tondu ni kurario mbeca he irio ici heanagwo mathukuru mubango no wa irio cia mathukuru no report ya Auditor General waiga aca aya twarutwo mararia he andu angi mararia eno Dishina county yes hena dishi no ngiuraria thengia wa arutwo report ya Auditor General ni roiga ati ya mwaka wa 2023 2024 ni roiga ati gutiramenyekana wega kuria ciringi milioni 145 iria ciaheretwo thirikari ya Faraja ciathire cia mubango wa Dishina county gutwikanga mbeca ici ati ciatumitwo imwe kwa imwe nginya account ni ya NGO itagwo Food for Education iria ona tanyitanire na county kana inyitanire na county mubango ini uyu no kuratwika gutwikaine uria NGO no inyitanire na county mubango ini uyu tondu na gutire agreement cieho no kuratwika ona gutwikaine uria mbeca ciatumirwo account ni ya NGO itoikaine wega uria raruta wira uyu wothe na county ciringi milioni 145 ici cia Dishina county ikidishwo ramanyakana wega uria ciekire no ne kurakirwo ni Dishina county macio na mangi maigire maundu megatheti-ini rucini ruru athi miario-ini ya uria wari deputy president wa gatene Gachagua ni aigire Raila yes ati agiuka anyitane nao ati Raila no atuike president na ati agikwira bamuyukie but by the inya cia muthenya hindi ya guikia githurano ati thainya igikinya Raila agikorwo ari president na aramwira ni uthure either uikare rungu rwa President William Ruto we namba igire ndiukane namba igire tondu no ya mucaria mario hau na andu angi yes hihi no tukiuge ni namba igire either ugituike namba igire mwena uria we President William Ruto kana uke mwena uyu tukunena namba imwe ikara mwena uyu acoka era Raila cagura kirio kwenda and it's now or never yes tondu Raila miaka 8 ena ki yana itawana gaitete itawana gutire ringi it's now or never koguo aramwira ni rita riri mwetu ucagure kana urenda namba imwe kana urenda gutwika mundu hana tari mundu wa moko guo kidogo tondu namba igira ikoragwo muteithiriria munene wa president ni ta mundu wa moko riu arakimwira uguo we cagura no woka guku thainya ugakorwo wi president kuria kungi ona gite kirorero gia prime minister ti guaranteed tondu gite giki ni gite gutari uririkane no muhaka a Kenya tugicenjia structure ya thirikari morio kiuria kana ni mekwenda undu ucio kinyanire kuitukira referendum yes koguo Gachagua niguo akiugire Raila twaitua riu akone mawanere gutuika president ni raizi oka tukunena namba imwe by thainya ati ukoragwo na milioni 3,000 na ithuĩ twĩna 6 abio tari cione wina twerovugo na makiago ikiothe wina ga 10 by thainya ri ni urenda wakwa wi president tugikia kura gicagure akoni wendaga ni twanere yaku riu wiga Gachagua igo guo ri ndiraiguire mateta muno ma andu me thirikari-ini Gachagua iga Raila no atuike president andu me thirikari-ini marateta ta Icung'wa na Sudi ni maratetire muno na maraiga araria matuhuhu ndirage na ciuria igire tu tondu Gachagua iga ukaraira utuike president andu me thirikari-ini mateta ndirarigwo atiriri mwateta niki kamurecira Raila ndangikinyania gutuika president kana ni kwenda mutarenda atuike ina mutingienda kana murecira kinyanire ririkana muratwiraga ati Africa there miss chance ya gutongorio ni mundu uria mwega muno
Maraturaga ona tiraira wate ne Africa ruzi at the best we have in Kenya. Ona bũrũri no wende Na ucio the best in Kenya arero oka tũgĩkũnei makanuguna tũgĩkũne gĩtĩ wikarire gĩtĩ tondu leragwo we the best for Africa ona ithuĩ a Kenya tutigate mweke wa gũgĩtongorio ni the best mukanuguna ka the best ino moigaga ya Africa kaĩ njega ina nja kari o maundu mega magithie nja kari mũrũthi we na nja no kaugu nĩ nyau. I mean nanyi no is that a lion either munanuguna tondu ni muramenya ndakiri the best ugo maugaga kana ni murecia ndagikinya na gutuika president kana mutire ndatuike president ucio ni undu wa mbere wa keri tondu aria me thirikari ni maigua Raila ni egukania gitiga president manuguna ari na ne matowega hihi ona ndi thirikari ni ngerekerie Raila kinyite na Gachagua kana mukimune nigetha ndakanyite na Gachagua tondu guko aregitirwo president aikone gwerigagiria ne ndaga gugiuka mukiuge atiriri tiga guthie kuu tiuretirwo ri ege tukune guku tiguo tondu na ithuĩ tũrakĩra no mutingi no na o uguo na nĩ mamũtwaraga na nja the best agitirwo kindu kiega angĩkorwo nĩ mane mũmwendete biũ-rĩ uria mũroiga na mwena good intention athii agatongoria tondu nĩ mwega rĩ na mũndũ ũyũ mũrata wanyu nĩ aretirwo kindu kĩnene rĩ ithuĩ tokuga atĩrĩrĩ ona harĩa tũtendanĩte nawe rĩ tondu nĩ waiga kindu kĩrahutia mũrata witũ njĩra positive rĩ nĩtũnyitane haha tũkĩmũne nĩ ta rũthũ yakwa yũke yuge atĩrĩrĩ mũndũ nyendete mũno rĩ nĩ egũtũgĩrio nĩ ngĩra thũ yo acawa rĩu hau rĩ tũkĩiguanagĩra maũndũ maingĩ no haha nĩ twakĩiguana waigua atĩ kĩndũ tũraugĩte nĩ kĩega no kĩega rĩu nĩ twakĩiguana no kĩhote gũtongoria haha nĩ tũiguithanĩri no Raila ona wĩrore angĩkorwo ũgĩtĩrwo gĩtĩ kĩonene arĩa maroiga nĩ makwendete nĩ maranuna rĩ nĩ message ĩrĩkũ marakũhe ĩno tũkinyie hau macio mo nĩ kuga arĩ mũrũthi ũgĩthiĩ ũguo no wakinya bũrũri-inĩ matira Raila nĩ nyendete na ndeterwo kĩndũ kĩega ũkaiga aya bengi ake ati thagathagwo thibitarĩ-inĩ no irathiĩ na mbere cia arwaru tondu arwaru mathiĩ thibitarĩ cia kanitha nĩ nyingĩ tondu tũraria ũhoro wa thibitarĩ private na thibitarĩ cia makanitha rungu rwa mũngano ũrĩa makoragwo naguo tũraria ũhoro wa thibitarĩ itanyihĩire 600 nĩ ciugĩte itirakũrana kandi ĩno ya SHA na makoiga matiramĩkũrana tondu ona hĩndĩ ĩrĩa marigita arwaru arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ SHA matiracokerio mbeca ici ndaiguire mũrũgamĩrĩire SHA akiuga nĩ marataranga mena mathirĩ anga ma bilioni 19 nao aya makoiga mathirĩ maitũ nĩ makuma o tene hĩndĩ ĩrĩa twĩ na ũtungata wa NHIF nĩ makĩria ma ciringi bilioni 30. It doesn't matter nĩ atĩ handũ haha hena ngucanio na ngucanio nĩ arwaru irahutia nĩ arwaru irahinyĩrĩria na gũtirĩ ũndũ wĩho wĩna nganja atĩ SHA nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ. MPs o enyewe nĩ marakorirwo makiuga atĩ rĩu nĩ metĩkĩra kana nĩ macothia moiga SHA ĩna ũtingiaru matinenda kuga ĩna thĩna mũnene maroigire ĩna ũtingiaru no rĩu ona makiugaga ũguo magakinyia ndeto icio hau arwaru marathiĩ thibitarĩ magacokorokithio arĩa angĩ maramũkĩrĩtwo magakoma mathibitarĩ-inĩ maya ma makanitha na mathibitarĩ ma private marerwo atĩ mekũrigitwo maheo tarĩ gũthaĩrĩrwo moime mathiĩ thibitarĩ iria ingĩ cikuoya kandi ya SHA kana hihi makĩrĩha cash na nĩ ũĩtie andũ aingĩ makĩkoragwo na mbia cash cia kũrĩha maũndũ ma ndwari nĩ maũndũ ũtangĩbangĩra ndwari ti nyamũ yakora nĩ ĩgoka rũciũ insurance atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndwari ĩngĩũka nĩ ũramenya he handũ harĩa ũngĩhocia insurance nĩkĩo ya bata mũno na tondũ andũ aingĩ matingĩhota kũrĩha insurance cia kawaida nĩkĩo makoragwo makĩgunĩka na mũbango ta ũyũ wa gĩthirikari ta ũyũ ũretwo wa SHA mbere ya tũraga ĩrĩ NHIF no handĩ na kĩũria tu ndĩrenda kũũria na mũno ndĩrenda kũũria MPs na arĩa me thirikari-inĩ kaĩ mũtarĩ tha tondu niĩ tũraigua no mĩbango mũrabanga ya 2027 mũrabanga maũndũ ma ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩgaya na mahinya ma gĩthirikari ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩkuo ona kambĩini nĩ ciambĩrĩirie cia igũrũ wa ngari no ndoria kamũtarĩ tha tondu mũngĩhota atĩa gũthiĩ na mbere na mĩbango ya 2027 hĩndĩ ĩrĩa arĩa mamũingĩririe itĩ-inĩ icio ciothe nĩ mathĩna marathiĩ na mbere na mo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũtirĩ thĩna ũngĩ mũritũ maũndũ marĩa makoragwo me maritũ merĩ nĩ thĩna wa ng'aragu na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ no handũ mũkorwo mũgĩciria
Ono wa andu aya matarahota kwamukira utungata thibitari-ini ni mibango rabango ya gisiasa. Ona mugeni angioka bũrũri-inĩ wa Kenya no cie gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ. Athĩni arĩa moikarire thĩ mũkĩmera atĩ maũndũ nĩ kwagĩra makaagĩra na makĩmwĩtĩkia makĩmũhe kura, ũmũthĩ marathiĩ thibitari-inĩ magacokithio. Mwamakorire mena ũtungata watũire ndiũĩ kana wakĩrĩ mwega mũkinyanĩru no ndigua mateta hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na NHIF ta mateta marĩa tũraigua ũmũthĩ na ũtungata ũyũ wa SHA. Na MPs magagĩtĩkĩra nĩ mahena igeca maũndũ-inĩ maya megiĩ SHA. No na moigĩte ũguo maũndũ magacoka gũtigwo tarĩ maũndũ ma kawaida, mĩhang'o ĩrĩa ĩrekwo nĩ mĩhang'o ya gĩsiasa. Nĩ tha mũtarĩ mũkomaga atĩ ũtukũ mũkona toro. Nĩ mũhotaga gũkoma ũtukũ hihi na mũkang'orota mamirioni ma Kenya athĩni makĩaga ũtungata wa thibitari tondũ kandi ĩrĩa meragwo atĩ nĩyo ĩkũmateithia ndĩramũkĩrwo thibitari-inĩ kana ĩna ũtingiaru kana ĩna mathĩna. Mũkomaga atĩa ũtukũ mũkĩmenyaga mathĩna maya me gũkũ bũrũri-inĩ. Ndonire hĩndĩ ya Gachagua hĩndĩ ĩrĩa aingatagwo MPs maikarire thĩ nginya ũtukũ thaa thita na ti mũthenya ũmwe na ti mĩthenya ĩrĩ na ndeto ici ikĩhanyũkio biũ, maũndũ maya makĩrĩka na ciumia igĩrĩ. Ona ndirĩ ndamenya na ndirĩ ndeciria thirikari no ĩkorwo ĩna effectiveness ya mũthemba ta ũcio tondũ maũndũ maingĩ ma thirikari iguanga nĩ mathiĩ nĩ makĩra mũhĩnga, no maũndũ ma kũingatithio wa Gachagua matwarithio wega tarĩ macini ĩraruta wĩra wega ũtukũ nginya thaa thita. Tukaragwo deadline 2 weeks. Ona arĩa matĩraga matiatĩraga othe marĩ mbunge magĩtigĩra Gachagua nĩ ainũka. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe waingatithagio. Mũtingĩona ndagĩka cia gũikara thĩ mũcirĩrĩre mamirioni ma athĩni tondũ itonga itirathĩnĩka nĩ ũndũ wa SHA. Itonga ciĩna insurance. Yes. Itonga na mbunge aya mena insurance nginya ya kũrigitwo Rũraya. Speaker atwĩrire nĩ marĩ ũrigiti wao wa kandi. Inyuona mũtikĩhũthagĩra SHA no nĩ mwakĩkĩire na insurance ĩngĩ yanyu njegega ĩtarĩ na mathĩna. Arĩa marathĩnĩka nĩ athĩni matarĩ na mbia cia kũrĩha ũrigiti cash. Athĩni arĩa matangĩkorwo mena mbia cia kũrĩha insurance alternative, aya nĩ arĩa matũire mehocetie SHA. Nĩ mathaa mwagire tu mũngĩgĩikara thĩ muge mũtikuma mbunge ĩyo nginya mũthĩni ũyũ ateithĩke kana hihi nĩ sawa ona agĩthinĩkana nĩ sawa. Anyway, nĩ kĩeha mũno. Very sad. Atĩ mũndũ ũrĩa werĩtwo maũndũ na tũkinyende tũyo hau. Anyway, ũguo nĩguo kũrĩ. No nĩ kĩeha kũigua atĩ andũ no marathĩnĩka mathibitarĩ-inĩ tondũ kandi ĩrĩa merirwo atĩ nĩyo ya kũmateithia. Na andũ no mararengwo mbia by the way. Mbeca nĩ irarengwo. Ona kũrĩa nĩ ũkũrĩhĩra. Mbeca nĩ irarengwo. No andũ matiramũkĩra ũrigiti. Ndĩraigua ũhoro wa kairĩtu gaka kanini ka mwaka ũmwe kambire gũtiganĩrio nĩ SHA ĩno bũrũri-inĩ wa India. Thirikari ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩhũrĩte thimũ ĩkoiga mwana ũcio nĩ amũkĩrwo thibitarĩ ĩtagwo Fortis. Atĩ 500,000 nĩ ikamba itũmwo nĩgetha arigitwo. Koguo amũkĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩyo ya India nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Thutha-inĩ thibitarĩ ĩno ĩgire gũtirĩ mbeca twamũkĩrire. No magĩthiĩ na mbere na kũmũhe ũrigiti ona anga nĩ andũ ega. Agĩkĩhe ũrigiti na mũrimũ very rare, koguo magĩkĩona nĩ kanya gũkĩgeria gũthondeka na mwana ũyũ makĩmũrigita. Arĩkia kũrigitwo nyina hatirĩ bũrũri-inĩ wa India tondũ rĩu ningĩ SHA ĩno ona hetwo irĩkanĩro nyingĩ nĩ abithaa gĩthirikari yacokire kũmũtiganĩria bũrũri-inĩ wa India. Aikara atiganĩirio nĩ bũrũri wake. Thirikari ya India yo yenyewe nĩyo ĩgire nĩ twamũrekereria. Can you imagine? Watiganĩrio nĩ bũrũri waku bũrũri-inĩ wa ũgeni. Thirikari ene nĩyo ĩiga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ũringana na kĩama kĩrĩa Ngai amũringĩire atĩ mũrimũ ũyũ mwana ũyũ ndangĩrahonire ndũkĩhonagwo na mwana ndaigua ndakinyagia mwaka ũmwe anyitwo nĩ mathĩna macio. Anga nĩ mũrimũ wa disorder ya DNA kĩrũta kĩu. Acio makiuga ahĩndĩ a India nĩ twamuohera mathirĩ nĩ ainũke tu na thayũ tondũ nĩ aikarire gũkũ mũno. No nginya gũkũ arakuire mwana ũcio tondũ nĩ arakuire aratiga thirĩ wa ciringi mirioni 1.6. Ĩyo nĩyo bill ya thibitarĩ. SHA ĩroiga kũrĩha ngiri 23. Ũnjĩre harĩ ciringi 1.6 million na nyina atũire arĩhĩte insurance ĩno mĩaka 10 kĩmũruti atarĩ atĩria kuma ĩrĩa kwenda NHIF nginyagia SHA no ararĩhaga. Harĩ ciringi 1.6 million arĩrĩwe kũrĩhĩrwo ngiri 23. Stacy yakora nyonia message. Mena mũrwaru agoyedwo ngiri anga igana rĩake mararĩhĩrwo ngiri 3. Na MPs nĩ megũikara thĩ makĩingata Gachagua no mũthĩni agĩthĩnĩka agĩthinĩkana matirĩ na time.
hau niho matangionera time. Ni sawa.